Mwathĩko Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, twĩna njamba ya wĩra rũcinĩ rũrũ. Kũhana atĩa? Gũtirĩ kanaĩ no Jesu na arĩa kũrĩa me ndũgũ mũno. Atĩ Elija nĩ akoragĩrio kamũngũ gwakinya handũ hangĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo rĩ, angĩrotũririkana. Atĩ watwamerio nĩ kĩũngũyũ rĩ. Atũkũrĩrie kamũngũ na atũtũmĩre rĩrĩ igogo rĩũke na nyama. Ĩĩ, we rĩa nyama. Ũkwenda kamũngũ? No. Ĩĩ. Ndauga rĩa nyama ĩ, no ndũkorie kayarehwo nĩ igogo. Ĩ nĩ ihuru, ndũĩ ihuru rĩ gĩko mũno. No no rĩahũthĩkaga. Ihuru. Na gũtigĩrĩra atĩ ihuru rĩu rĩti ona rĩtina cũna ona rĩtina cama. Ndĩoyaga kwanja yatwaraga ĩ hiũ. Nĩ hiũ. Ũmũthĩ kani, rũciũ tũhigo. Ũmũthĩ kani. Ĩngĩ gakĩrĩa kamũkua tũhũ. Ngoro. Karibu twĩrĩgaine nĩ thaa 7 cia ũtukũ. Ĩĩ, twacemania thaa 7 no tũtiganire thaa 8. Na nĩ ngwĩyũragia, nĩ ndĩyũrĩtie kĩũria kĩu thikũ cigana ũna. Ta rĩu tondũ traffic nĩ nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa Mombasa Road. Rĩu koguo barabara ciothe kana nĩ Thika Road kana nĩ Kiambu Road kwĩna mũhatĩkano. No tũkwĩra mũno Kenyans meyũmĩrĩrie, twĩna matanya atĩ bara ĩyo ĩratuĩka nĩ ĩgũkĩhingũrwo mũico wa mwaka ũyũ. Ĩ kũratuĩka by December rĩ, tũgũkorwo tũcokete normal. Nĩ ũraikara bara-inĩ mathaa 2.5. Ũngĩrora iratũ ndira Njenga nĩ thiru. Ndira. Ĩkomete mwena ũmwe. Ĩ, andũ matigathekerere arĩa angĩ nĩ ndira. Ũraikara ũrangĩte mburĩki ĩgaceketa. Na mũno nĩ ũndũ wa tũrĩa twa iraci. Karibu. Ũmũthĩ tũrenda kwaria ndeto ciĩgiĩ andũ arĩa metagwo senior citizens. Na nĩ ũkĩũĩ Wanjikũ wa Kairũ rĩ, akiumĩte gwaitũ. No kũrĩa watuka. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahũthagia kĩeni rĩ, Okay. Mamenye ũguo. Haya. Tũkambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani, Thimo 4 kamũhari ka 23 na 24. Thimo 4 kamũhari ka 23 na 24. Ĩroiga, menyerera mũno methugunda ma ngoro yaku, amu methugunda macio nĩmo mathondekaga mũtũrĩre waku. Wĩmenyererei kana wĩmenyerere kana wĩmenyererei kwagaga kwaria ndeto hotomu. Wĩmenyererei kwaga kwaragia kana kwaria ndeto hotomu. O namo maheni nĩ mehere harĩ we. Hau verse 24 ĩraria wega mũno atĩ wĩmenyerie kwaga kwaria ndeto hotomu. Na? Mũno mũno wĩmenyerie kwaga kwaria ndeto hotomu. O namo maheni nĩ mehere harĩ we. Nĩ ithagumia rĩrĩa tũgũkorwo twĩna wanasiasa haha rĩ, ũkarĩcokera rĩngĩ. Tũkarĩcokera rĩrĩ. Thimo 4 23 24 wakorwo nĩ ũgĩthomaga kĩrĩkanĩro ũrĩa gĩthiaga gĩtaũraga, ũrĩa gũthiaga kana gĩa gĩthũngũ kana gĩa gĩthweri, andũ magathomaga. Nĩ twaugire ona ndeto cia mũthamaki itikario tondũ nyoni no yoe ndeto icio itware handũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Njenga tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ senior citizens na tũkwambĩrĩria na Joyce Kanyi. Joyce Kanyi, karibu sana gũkũ twĩtagwo Kĩmũrĩ na Nderũ ĩ senior citizen. Ũgĩtũgeithie, ũngĩenda gũtwĩra mĩaka no wega, ũngĩigua ndũgũtwĩra mĩaka no wega, lakini karibu sana gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Inooro thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa niĩ gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ, na o ũguo wauga njĩtagwo Joyce Kanja, na ngaigua ngenete mũno nĩ gũtuĩka atĩ wanyongerera title ĩngĩ wanjĩta senior citizen. Rĩu nĩ ikinya rĩngĩ ndakinya. Ũrĩ wetwo nĩ andũ ũguo? Andũ nĩ kũrĩ andũ metaga, ah, tiga ũcio nĩ akũrire. We nĩ wanjĩta na weka wega na ndakena. Na waigua wega. Ndaigua ngoro wega. Tondũ nĩ title ĩngĩ njerũ wahe. Na o ũguo wauga, rĩu ona ndikwĩta ũrĩa ngwĩciragia ngwĩta. Ngwĩta ũguo wanjĩta senior citizen. Yes, ndĩ senior citizen. Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ ĩnjĩtĩkĩrĩtie njĩtwo ũguo. Na mĩaka yakwa, andũ njiguaga andũ makiuga atĩ atumia matiũragio mĩaka yao. No niĩ nĩ ngwenda kũ declare yakwa. Tondũ nĩ Nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa gũkena nĩyo. Ngakena atĩ Nĩ gĩtĩo kĩrĩa ndĩraheo nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩaka ĩyo, ngamĩkenera. Ndĩna mĩaka, April mwaka ũyũ nĩguo ndĩrahingirie 72, mĩaka 72. Haiya, na niĩ wangugĩte ndĩri twagwĩta senior, ndona to kũrakara ũhana ta wĩ wa 52. Ĩĩ, ndikũrakara, nĩ gũkena, tondũ nĩ nginyĩte hau na ngĩka maũndũ maingĩ marĩa ingĩtĩĩra, na ndaumĩra harĩ andũ nĩ nyonaga akorwo nĩ itĩ irathira rĩ, nĩ njĩragwo ũka ũikare haha, ngaheo gĩtĩ niĩ, gĩthiraga niĩ ngaheo, ngonerwo gĩtĩ. Akorwo nĩ handũ harendwo kũhĩtũkwo, ngerwo rekei ũyũ ahĩtũke. Koguo ngakenera ũguo na maũndũ marĩa hotete gwĩka mĩaka ĩyo Ngai ahete gũkũ thĩ. Yeah. Asante sana. Nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra Joyce Kanja maũndũ marĩa mũndũ ahĩtũkagĩra, hihi kwĩna mĩrimũ ĩrĩũka mũndũ akinyia mĩaka ĩyo, kũrĩ ũhoro wĩgiĩ kahihi ka mũthuri kana eho kana ndarĩ ho, ũhoro wĩgiĩ ciana, society, kanitha-inĩ, atĩa wakorwo ta mbeca cia andũ akũrũ nĩ ũheagwo ka ndũheagwo, maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaria. Itanagũka kũrĩ ndagĩtarĩ, njũke kũrĩ Wanjikũ wa Kairũ, no wĩtagwo Wanjikũ wa andũ akũrũ. Karibu sana. Asante sana. Atĩ ũgĩkira ũkĩona wĩra ũrĩa ũkwenda. No andũ akũrũ. Tamba ũkĩgeithia andũ. Na no wega ũkĩrĩkĩria uge we wa Kĩeni. Ngwambire kuga ndĩ wa Kĩeni na watuka na nĩ twĩ kwĩhumba harĩa kamũgũ gaka gĩthĩ arĩ amenye andũ a Kĩeni nĩ twĩ kwĩhumba. Nĩakoretwo agĩtũcambia. Nĩatũcambĩtie. Ĩĩ, na nĩngwenda kũgeithia andũ othe na mũno andũ akũrũ maratwĩrorera, na njokie ngatho Kĩmũrĩ Njenga na Ndiritu nĩ kũtwĩta gũkũ na Inooro as a whole, na njuge ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana, nĩ mũthenya wa ti kũririkana, wa kwĩra andũ andũ akũrũ nĩ marumagwo na nĩ mahũragwo. Ũmũthĩ mweri 15 wa June, kuma December ya 2011 nĩ kwagĩire United Nations na makiuga nĩ kũrĩ mũthenya wĩtagwo World Elder Abuse Awareness Day, December ya 2011, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũgeretie mũno gũ create awareness ũhoro wa andũ kũrumwo, andũ akũrũ kũhũrwo, andũ akũrũ gũtunywo indo, na ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ agenda yakwa ya kũ advocate na kwĩra andũ nĩ mũrahũra andũ akũrũ, nĩ mũramatunya. Na rĩu ũmũthĩ ithuĩ Purity nĩ ngoragwo na gĩkundi gĩtagwo Purity Elderly Care Foundation, na gĩkundi kĩu Njenga ndambĩrĩirie nĩ niĩ ta ndahũrire mami, ndamũtunyire kana tondũ ndiamũtungatire e mũrwaru, nĩkĩo ndambĩrĩirie Purity Elderly Care Foundation. Ũkĩona ta kwĩna wĩra ũtanaruta? In fact ti kuona ndonire ndiarutire wĩra wa gũtungata mami agĩũka gũkua, nĩkĩo ndetire gĩkundi kĩu Purity Elderly Care Foundation. Ta tũhe o hanini nĩ atĩa gwathire rĩrĩ ũrĩigua thamiri yaku ya kwĩra na ndinatungata mũtumia ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire agĩũka gũkua, ta tũhe karũgano kau tu o hanini ũkuhĩhĩtie. Ndaruta wĩra South Africa, ndarĩ busy, mawĩra manene, makari manene, maica manene, maica mega macio ndiakinyaga kĩraci macio nĩ wakĩmenya ngari cirĩkũ icio. Rĩu ndĩ mami nĩ arwarire akĩgĩa cancer, na ndamenyire nĩ agĩa cancer 2019 9, na kĩarĩ kĩhinda kĩraihu mũno arwarire na ndiatungatire mami. Rĩu ndarĩ busy ngĩka maũndũ manene South Africa, kũrũra, gũthiĩ kuona rugby, gwĩka maũndũ manene ihinda rĩrĩ mĩeri ĩyo kũrĩa maica kũrĩa maica na gĩcakũri. Ĩĩ, kũrĩa maica na gĩcakũri, gũthiĩ nginya kuona rugby, gwĩka maũndũ manene, na ihinda rĩu mami nĩ abataraga. Rĩu kĩrĩa ndekaga no kũhũra thimũ ngamũria, "Mami, ũhana atĩa?" Ũkaigua anjĩra na kayo, "No ndĩrĩ o mwega." Acokire gũkua arĩ o mwega. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo wathumbũrire, ngĩona rĩu nĩ ndarekereirie maitũ wa Njirũ, ĩyo yarĩ abuse mwena-inĩ wakwa wa kũrekereria mũciari. Koguo niĩ ndĩ victim ya kuga atĩ niĩ nĩ ndabusire mũciari na ndingĩenda mũndũ ũngĩ akinya harĩa ndakinyire. Agĩũka kũhurũka nĩ ndakire kũmuona thikũ cia mũico, na nĩ akĩnjĩrire happy birthday ũrĩa twakĩrĩkanĩte. No ndacoka South Africa nĩ ndeyũririe ciũria nyingĩ mũno, ngĩona mũbira kwarĩ hĩndĩ ya Soccer World Cup 2010, nĩguo ndeyũririe, ũroka kuona mũbira na ndwahotire gũtungata maitũ guo. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo wathumbũrire, nĩkĩo yatũmire hingũre the organization in her honor. Koguo Purity nĩ rĩtwa rĩa mami, no rĩu ndĩratungata andũ akũrũ not with guilt, rĩu with pride, na harĩa arĩ angĩũkĩra no akene nĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta. Ũhetwo iheo cigana? Sorry? Ũhetwo iheo cigana nĩ ũndũ wa wĩra wa andũ akũrũ? Twĩna iheo, ndikuga nĩ ciakwa, nĩ ũndũ wa andũ akũrũ kũnjĩtĩkĩra rĩ, na andũ arĩa tũrutaga wĩra nao rĩ, na arĩa ndĩ kahoi-inĩ ũkĩũĩ, andũ arĩa matũheaga ũteithio nĩguo tũteithie andũ akũrũ rĩ, twĩna ngerenwa 6 tũhetwo. Mũndũ ũmwe? Ĩ, mũndũ ũmwe, na ĩmwe twahereirwo Switzerland, yarĩ global award kuma the Global Aging Network ya aging services in the world. Ũkĩhaica ndege? Ngĩhaica ndege ngĩthiĩ Switzerland, ngiumĩra Ngĩthiĩ Montreal nĩkuo ndathire kwehererwo mbere ya andũ. Nĩ ciũkaga na kĩndũ? Unfortunately, itiũkaga na kĩndũ ona kĩ. No ũtũmĩre kĩheo kĩu kwĩra andũ ũrĩa ũreka. Exactly, no. Ah, okay. No hote kĩheo kĩu, ĩĩ. Asante sana. Ũcio nake nĩ na Njenga, no tũrĩmũria atĩrĩrĩ, andũ maigue ume South Africa ũke ũtungate andũ akũrũ, tokorwo kwĩna andũ maugaga nĩ wagũrũkire, no nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra. Nĩ Nĩ tondũ hihi no ũkorwo andũ, Njenga, matinyitaga ndeto icio atĩ na andũ aya ũratungata rĩ, ciana ciao nĩ a Waihũra, nĩ a Njenga na arĩa angĩ me Nĩkĩo maũndũ-inĩ kĩũria manene kĩrĩa gũkũ. Kĩrathiĩ kĩrateng'era meciria-inĩ makwa, we ũratungata andũ aya akũrũ rĩ, ihĩĩ ciao na airĩtu ao rĩ, na ciana cia ciana ciao rĩ, ciĩha? Nĩ gũtwĩra. Gũkorwo agĩtũmenyithia. Ningĩ twĩna Susan Gĩtaũ, karibu sana. Asante sana. Congratulations, nĩ tũronire wĩna matonyo magemu wega mũno handũ. Marĩkũ mau rĩ nyingĩ? Nĩ marĩkũ? Ĩ ma ndigiri kana tũtinakuona. Ndigiri ĩngĩ ĩyũkaga tigere yakwa tu. Kũrikogonize kuga atumia nĩ tũrakorirwo tuona matugĩtwo mũno, Njenga. Mũno, mũno. Na congratulations harĩ atumia acio othe. Nĩ maraheirwo o mũndũ wĩra ũrĩa araruta. Congratulations. Rĩu rĩ, Susan, nĩ tũikara tũkĩmwegekaga, lakini karibu sana Dr. Susan, mũthenya wa ũmũthĩ, gwĩtĩkĩra tondũ nĩ wakĩona wĩra ũmũthĩ nĩ wĩra mũritũ tũrenda kũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Geithia arĩa maratuona, arĩa maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Kenya mbe njuge nĩ wega mũno ona nĩ kũnyamũkĩra, ona ni no ngenaga na nĩ ndaigua ndahutio nĩ rũgano rwa Joyce Wanjikũ wa andũ akũrũ, nĩguo ndamwĩra that's her brand name tũkĩaria na harĩa. Na nĩ njũĩ nĩ ahutia andũ aingĩ mũno, na makĩria mũno arata akwa arĩa me kũrĩa USA, UK, Australia. Nĩ njũĩ nĩ hathiaga ũguo Wanjikũ auga, ũgakorwo wĩ haraihu mũno na mũciari waku akĩona thĩna, akĩona maũru, wĩ haraihu na amwe. Nĩ njũĩ mũkĩhingĩrĩirio nĩ kwaga maratathi, no nĩ njũĩ maũndũ nĩ megũkĩagĩra. Kũrĩ arĩa tũterĩgaine, niĩ no ndĩraruta wĩra kũrĩa Thĩka wa gwĩka andũ counseling, kũmatara, na no ndĩrathomithia form 4 leavers nĩgetha matigatũrehere mathĩna kũrĩa university, kũrĩa gĩkoragwo Africa Nazarene University na ma university marĩa mangĩ. Nĩ tũreciria tũmahe that transition marĩkia form 4, nĩgetha mũndũ emenye wega, tondũ rĩu NYS nĩ yagĩthirire, kũrĩa mũndũ athiaga akarũngwo mĩtugo, akagĩa na discipline. Koguo no ndĩraruta wĩra ũrĩa harĩa Thĩka tũnyitanĩire na Africana College, na no ndĩragĩtuga imwana cia kũrĩa Kĩandutu, tũirĩtu tũrĩa tuohaga nda tũrĩ tũnini, no ndĩramatuga, na no ndĩrathiĩ ngiugaga menyerera gatongoria. Ĩni. Menyerera gatongoria. Ĩni, ata. Na Joyce Kanja, nĩ ũrageithio mũno gũkũ. Ndĩrona andũ maugĩte, "Hey, geithia mam Joyce Kanja, we salute her." Nĩ mũndũ ũretwo Gakoi, agakĩta Gakoi ga cũcũ. Joyce, tatũhe rũgano rwaku we ta elderly. Wauga nĩ ũkenaga mũno rĩrĩa wathiĩ ũgakora itingĩthira, ũkerwo, "Hey, reke yo ikare haha." Rĩrĩa mabangire raini, ũkerwo, "Aa, we ndũngĩbanga, ũka haha." Ta tũhe tu rũgano rwaku nginya haha Ngai agũkinyĩtie mĩaka ĩyo 72, na rĩrĩa waingĩra kĩrathi gĩkĩ kĩa senior citizen, nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩona we na arĩa a rika rĩaku mũkĩgerera? Ni kũringana na mĩaka ĩyo mwagweta rĩ, ingĩambĩrĩria rũgano rwakwa nĩwona nĩ rũraihu. Nĩ rũkũraiha. Tondũ nyume tondũ ngwambĩrĩria ũrĩa ndarĩ kana kanini. Ngĩrerwo gwitũ Corongi, na kũrĩ mũthuri ũrĩ harĩa hihi ũngĩmenya Corongi nĩ kũ. Rĩu ngĩrerwo kũu Corongi, ngĩthiĩ cukuru o hau hakuhĩ, cukuru yetagwo kwa Nderi, na nĩ twakĩraga rũĩ rwarĩ hau rũnene mũno. Hĩndĩ mbura yauraga gũkaraha, atĩ nĩ kũingĩra twaingĩraga maĩ-inĩ. Na nĩ ndirikanaga maitũ arĩ na andũ a wĩra marutaga kuo, arũme matũtwaraga magatũkĩria rũĩ, magacoka marĩũka hwaĩ-inĩ matweterere nĩgetha makorwo mũkĩra ũrĩa ũngĩ matũinũkie. Koguo nĩ ngerete stage ĩyo ya gũthiĩ cukuru magũrũ, ya gũtwara iria mbere ya thiĩ cukuru, ngatwara iria kũrĩa rĩatwaragwo handũ hetagwo Rũrĩng'ũ mĩkawa-inĩ, ngacoka ngoya mĩcuba ĩyo, ngathiĩ nayo cukuru, ngaikara nayo, ndĩinũka nayo thaa 6 nĩgetha rĩu ĩthambio, tondũ rũciũ nĩ ngakua iria. Mau mothe nĩ ngerete. Ngataha maĩ mbere ya thiĩ cukuru. Ngaiyũria harĩa maĩ mathaugire. Mwoka ranji, mwambe mũiyũrie itangi rĩrĩ maĩ, mũcoke mũthiĩ. Mau mothe nĩ ngerete. No ndarora rĩu mĩaka yakwa, ngarora thutha ngauma harĩa ndaumire na rĩu harĩa ndĩ, ngaigua ngĩkenera ũkũrũ wakwa. Senior citizenship yakwa ngamĩkenera nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ ndagerire age ĩyo na ngĩhota gũtoria. Rĩu gũkũra gwakwa ndingĩrira njuge atĩ ndĩiguĩre tha, ti njĩiguĩre tha ndĩ mũkũrũ, aca, nĩ gĩkeno. Nĩ ndatoririe primary, nĩ ndatoririe secondary, nĩ ndatoririe university, na ngathiĩ niĩ Joyce Wanjirũ wa Kanja, ngathiĩ kũruta wĩra bũrũri nja mĩaka 12, ngacoka ngacoka Kenya, ngakora Kenya ĩhana o ũguo na ndĩ o mwega, ngaigua ngĩra Ngai nĩ thengio nĩ mĩaka ĩno yakwa. Kwĩ mũthuri kana mũtumia wa rika rĩaku mũngĩiganio nake hau, uge na ũrĩa nĩ mũkũrũ mũno na mũrĩ a rika, wĩkĩte atĩa kwĩiga ũrĩ o kairĩtu? Ona uga wa mĩaka 72 andũ makauga, ĩ, we wakĩhana ta rĩhingo ũrarĩkia 59 hau. Mbere mũno nĩ kwĩyenda na kwĩĩtĩkĩra. Icio igĩrĩ nĩcio niĩ cindongoragia hĩndĩ ciothe. Kwĩyenda niĩ mwene, na ti kwĩyenda kũrĩa gwa mũthũngũ gwa selfishness, nĩ kwĩyenda niĩ Joyce na ngeĩtĩkĩra. O stage ya o handũ itĩna rĩrĩa rĩothe ndĩ life, ngeĩtĩkĩra hau nĩho ndĩ. Ngĩthiĩ ĩno ĩngĩ ngeĩtĩkĩra hau nĩho ndĩ. Rĩu njikaraga ndĩĩtĩkĩrĩte o kũrĩa guothe ndathiĩ. Na koguo nĩkĩo gĩtũmĩte na kwĩmenyerera. Andũ aitũ nĩ maremagwo mũno nĩ kwĩmenyerera. Ndiũĩ kana nĩ kwĩrwo materagwo, kana nĩ gũthikĩrĩria matathikagĩrĩria, no mũno nĩ kwaga gũthikĩrĩria. Tondũ niĩ nĩ tũmenanaga na andũ aitũ, ngĩmera ndigwĩka ũna, ndikũrĩa kĩna, na ndigũthiĩ hau mũrathiĩ. Nĩ tũmenanaga nao. Wĩmenyerere, wĩyende, wĩĩtĩkĩre, na ũbange mũbango waku na wĩtĩkĩre kũũbanga. Ĩĩ, mĩrĩre ĩ bata mũno, kũmenyerera mwĩrĩ waku kwĩ bata mũno. Niĩ ũngĩnjĩta rĩrĩa ndĩrathiĩ walk, ndigũka kũu ũrenda. Mĩbango yaku yuma ya gũthiĩ walk? Ĩĩ, na nĩ ngũthiĩ na njoke. Na ndacoka nĩrĩo tũrĩaria. Na wanegenia nginya gathimũ ũtigaga wagate. Ndigaga kũu mũciĩ ngahoria ngaiga. Rĩu ngĩũka, ndĩrahũra thimũ na ndũroya, ngauga niĩ ndiuma ho, nĩngũthiĩte walk. Rĩu njĩra ũrĩa ũkwendaga kũnjĩra. Rĩu ũguo nĩguo niĩ bangaga mũbango wakwa. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa aciari arĩa manderire, kana nĩ kũrĩa ndathomeire, kana nĩ ũndũ ndarĩ mwarimũ. Ũguo nĩguo rĩu hana. Mũbango wakwa ũhana ũguo. Kwĩyenda. Kwĩyenda na kwĩĩtĩkĩra. Na kwĩĩtĩkĩra. Mũno mũno kwĩĩtĩkĩra. Kwĩĩtĩkĩra. Na igua nĩ atwĩra ũhoro wa kũrĩa. Nĩ tũkũmwĩta thutha wa hema. No tũkwarĩrio haha. Nĩ tũrĩkũ tũtũ tarĩrĩa. Na nĩ agwetire gũthiĩ nja. Na nĩ ũĩ maũndũ ma nja. Arĩa atĩa hihi atĩa ona kwĩna nja. Na tũiguaga atĩ andũ marĩaga mĩgate ĩkĩrĩtwo gatumbĩ thĩinĩ. Ti ta gũkũ ũhoro wa ndũma na ngwacĩ. Na no ũrĩtwĩra kwĩ hĩndĩ wĩroraga ũguo ũkona anga macio anga ndiekire nĩ ingĩekire. Gĩtaranio, hihi kwĩna mũndũ ugaga hĩ nĩ atĩa? Nĩ atĩa hihi ingĩekire? Nĩ atĩa hihi ingĩekire? Atere Wanjikũ, ta tũcorere mbica. Nĩ ũndũ wa arĩa magĩikaraga mataũni, maikaraga rũraya, na maikaraga kũrĩa maikaraga South Africa, maũndũ marĩa andũ akũrũ marahĩtũkĩra. Na ndũkaunĩrĩre. Kunĩrĩra nĩ kũ- Kunĩrĩra nĩ kuga atĩrĩ, ndũkahithĩrĩre. Ndikahithĩrĩre. Warie cararũkũ. Ngwaria cararũkũ na no njugire ũguo. Na Tondũ maũndũ maya tũngĩmaria o rĩu, tondũ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra. Ngũmaria o rĩu. Wa mbere rĩ, andũ akũrũ aingĩ rĩ, nĩ methũkũmĩire. No twambire tweherie acio methũkũmĩire. Kũrĩ arĩa marũire wĩyathi, arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Mau Mau. Marĩ o kuo? Marĩ o kuo, Nĩ nĩ atigaru? Ĩ, nĩ atigaru. Na acio nĩ njĩraga andũ matikorotwo kana kũũrio kĩũria atĩ nĩkĩ matekire atĩa, mateigĩire kaindo. Andũ acio matũraga mathiũrũrũkagio, magatwarwo mĩciĩ-inĩ ta Gĩkomo, mĩciĩ-inĩ, ĩ, village-inĩ cia colony. Warĩ ũhoro wa colonial villages. Colonial villages. Ta kũrĩa Kieni, Ta kũrĩa ikĩrĩ Kieni, nyingĩ. ĩ, Gwĩ ikĩrĩ Gĩkomo. nyingĩ. Ĩ, na ndĩracana harĩa Hanyũkĩanda rĩ, nĩ harĩ, harĩ nginya wa Mau Mau warĩ mũrathe kũgũrũ. Warathirwo hĩndĩ ya Mau Mau. Acio nĩ maremirwo nĩ kũmatha kana gwetha tondũ matũraga mathiũrũrũkagio. Aingĩ marĩ kuo marekereirio na magatiganĩrio na meriraga kĩrĩa gĩatũmire marũĩre wĩyathi tondũ nĩ marekereirio na nĩ monaga matitugagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa angĩ nĩ arĩa marekereirio nĩ ciana ciao, either ciana nĩ kana tuge nĩ kũrekererio tondũ nĩ athĩni kana famĩlĩ yarĩ thĩni nĩ thĩni makarekererio nĩ ciana. Arĩa angĩ nĩ arĩa ciana cithiĩte nja ta Wanjikũ ũrĩa athiĩte South Africa, agathiĩ South Africa akorũra, agathiĩ agoka Nairobi, agathiĩ America. Kũrĩ na acio na nĩ aingĩ arĩa mena maugaga atĩ ona maga gũka rĩ nĩ matũmaga mbeca. Acio nĩ aingĩ mũno arĩa mena ciana ci diaspora nĩ aingĩ. Na andũ akũrũ aya mathĩna mao rĩ to ng'aragu, ti nyũmba cika kwa gũkorwo nyũmba ciao imwe nyingĩ ciĩna marima. Kũrĩ angĩ nao marĩ na manyũmba manene mũno, maica manene mũno, mathaka mũno, no ngoro cia nĩ lonely, matirĩ na andũ a kũmatungata. Rĩu nĩ mathiaga ũiguage mũndũ nĩ enda kwĩyaria, nĩ enda kũheana rũgano ta maitũ harĩa ũguo atwĩra maũndũ angĩ, na nĩ njũĩ tũngĩmũhe rũtha nĩ agũtwĩra maũndũ maingĩ mũno angĩkorwo wĩna time. Nĩ mendaga kwĩritũrũra, marie marie maũndũ ma tene. Kũrĩ na angĩ na mĩrimũ ĩkuo, mĩrimũ ta dementia. Dementia nĩ ĩno andũ Kĩrigano gũte gĩtaranio. Gĩtaranio. Na nĩ ngwenda kuga itanathiĩ mũno, mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria kana ũcio wĩtagwo dementia, na nĩ mũrimũ ti kũrigita na ndatuĩkaga mwana, nĩ kũrĩ na stigma. Stigma nĩ toguo maitũ ũguo. Ningĩ ũngĩaga kwĩyenda, kwĩĩtĩkĩra, wa mbere ũkũmena andũ na ũmenwo nĩ andũ. Rĩu gwaka ũkũrũ-inĩ waku rĩ, no atuĩkire kĩ wĩ mũndũ ũtarĩ kĩene, atĩ maũndũ maku wona nĩ wona ũru rĩ, ndũgwĩtĩkĩra kwaria rĩu, kana wona ũru andũ matigũgũteithia, na nĩ aingĩ mena stigma ĩyo. Kwĩna thĩna ũngĩ wa substance abuse. Substance abuse nayo rĩ, nĩ andũ arĩa akũrũ aingĩ arĩa wonaga either nĩ maranyua njohi makeremwo, makaga kwĩĩtĩkĩra, makaga gwĩ control mĩnyuĩre yao ya njohi. Ũgakora ningĩ no marekererio tondũ mũndũ ũyũ mũkũrũ rĩ, ena 78, nĩ anyuire njohi, nĩ mũtumia kana mũthuri, nĩ anyuire njohi, athiĩ gwetha ũteithio andũ maka ti njohi anyuaga ĩ nĩ ateithie. Na atumia akũrũ kwanja, sorry ũkiuga ũguo, nĩ rĩngĩ wauga atumia akũrũ andũ mambũrũkaga nĩ atĩa wauga, ũgakora na mbakĩ ĩno ya kanua na iniũrũ nĩ ĩrahũthĩka mũno nĩ atumia ya substance abuse. Tũgeciria nĩ kawaida atĩ mũtumia mũkũrũ ũguo, ona tũkĩũrania tauga, "Ah, tigana na mbakĩ, nĩ atumia akũrũ," but it's substance abuse nĩ nayo no mũrahũrana nacio. Nĩ twa rĩu rĩ, cũcũ rĩ nĩ arega kũhurũka. Cũcũ anyuire mbakĩ, nĩ ndamũkorire akĩnyua mbakĩ na arakuire ena 100 rĩa kĩndũ. Rĩu mbakĩ rĩ, nĩ tũroraga tũkona atĩrĩ, nĩ ũranyua na aranyua nĩ hĩndĩ ambĩrĩrie kana ambĩrĩrie tene. Rĩu ũrĩa wanjire nayo tene rĩ, nĩ ũkuona ndũngĩhota kũmũtigithia, nĩ ũkuona ũkauga reke kweke atĩa amĩnyue, tondũ wamũtigithia nĩ ekuona nĩ agũkua. That's the reality. No ũhoro substance abuse rĩ, ona ciana nĩ ciranyua njohi mũno cikarekereria kĩ koguo substance abuse ĩroka na maũndũ merĩ, ĩroka na aya nini mũgatunya na ũndũ ũrĩa ũngĩ o ciana ici na aciari aya, inheritance abuse ningĩ andũ inheritance. Inheritance, ehe. Ĩ aciari ũkona nĩ maraga kwĩgaya, magatiga ciana ikĩrũa. Kana aciari ciana cikenda mũciari akue na ihenya nĩguo mamũtunye indo. Angĩ makamoraga. Angĩ makamoraga. Arĩa angĩ nĩ mũraigua kwĩna maũndũ maretwo sodomy, nĩ maranyita athuri kĩa hinya, anake na makanyita athuri atumia kĩa hinya. Nĩ mũraigua kwĩ nyũmba icio andũ aingĩ nginya no ũraigua mũndũ tondũ andũ akũrũ rĩ, hau ngwenda kuga na hinya rĩ, matiendaga gũcenjia nguo nĩ ma ta ũngĩhe mũndũ mũkũrũ Bible rĩ, njerũ rĩ, ta makaga tũrathomaga ĩyo ngũrũ, ĩyo njerũ ndagũtho ĩyo njerũ akiuga amenyerete. Mũndũ mũkũrũ ndarenda atĩ kũheo nguo. Nĩ tugaga tukauga atĩ andũ akũrũ maranunga, maticenjagia nguo. Kũrumwo andũ, mĩario ya andũ nĩ ĩtũmaga macio no mathĩna mangĩ. Then tũcoke tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca cia andũ akũrũ kana mau ĩhĩ nginya mbeca cia andũ akũrũ. Thirikari, nĩ thengio thirikari ya Kenya nĩ mbeca icio mũheanaga cia andũ akũrũ, no kuma rĩrĩa cia launchirwo 2018 rĩ, twenda kuga gũtirĩ mũndũ ũkũrĩte akinya 70. Ĩyo nĩ abuse, thirikari nĩ ĩraruma andũ akũrũ onayo. Mũndũ abatiĩ kwamba kũheo akinya mĩaka igana? 70, ĩyo Inua Jamii. 65 nĩyo thirikari ya Kenya yuga nĩyo mũndũ mũkũrũ, mĩaka 65. No mbeca ici cia andũ akũrũ rĩ, ciheanagwo kuma 70 and above. Rĩu rĩ, twende ma launchire May 2018. Rĩu andũ akũrũ rĩu marauga magũkua matarĩ maheo kĩrĩa kĩ Uga 2019? Merirwo, eh? 2019? 2018 May. Oh, 2018. May. Ĩĩ, rĩu matiheagwo mbeca icio cia andũ akũrũ. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ, tiga nginya tũtakwaria nginya ũhoro wa sodomy rĩ, kũrĩ na kana rape kana maũndũ macio mangĩ rĩ, kũrĩ na ignorance ya andũ arĩa me mataũni-inĩ kana arĩa me monaga andũ akũrũ makama ignore, magatua matigakũra. Maugaga manjĩraga andũ acio akũrũ tungataga rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩyonaga. Nĩ kũrĩ Meciria andũ meciragia andũ akũrũ makũnjakũnjwo meherio. In fact, Nĩguo meciragia. Mendaga meherio makũnjakũnjwo. In fact, in the last 2 days, ira na ũmũthĩ rũcinĩ rĩ, nĩ nyitĩte thimũ kuma kũrĩ andũ maigana ta atano makĩnjũria kana ndĩna mũciĩ wa andũ akũrũ. Nginya mũndũ ũmwe ndamwĩra ndĩraingĩra Inooro na ngwĩciria umaho ndĩraingĩra Inooro Kenya nyingĩra nĩ ngũkũhoya. Nĩguo mũciari wake atware. Ini in fact ndĩmũria nũ ũrenda gũte, kanjĩra ĩhĩ nĩ mami ĩ nĩ agĩire mũrimũ wa meciria ĩ. Ngamũria rĩu niĩ nĩ ngũhota gũteithia maitũ na mũrimũ ũcio ũreta wa meciria na ti mũrimũ. Arakũhũrĩra gũkũria. Kana nĩ ũkuoya nyina? Nĩ nguoya nyina kana ithe. Mũige mji wa wazee. Ĩ, ndĩmũtware mji wa wazee. Rĩu nĩ andũ aingĩ ĩ rĩu Okaga kũmũrora kũu. Aoka kũmũrora kũu kana arĩhe harĩ ũngĩ ũrahũrire kuma kangemi aranjĩra ĩhĩ amũrĩhagĩra akamũrĩhĩra irio tondũ nĩwona rĩu andũ aingĩ nĩ marenda gũte andũ akũrũ mũno, nĩ marenda gũte andũ akũrũ magua nĩ sumbua na mũndũ mũkũrũ ti mũrigo. Ũkaigua bamĩrĩ ng'ima ya ciana 50, mũndũ magakũhũra thimũ, "Wanjikũ, rĩu mami no we atuĩkire mũrigo kũrĩ ni." Mũrigo nĩ ngũ kana ngũnia ya waru kana ĩtiguo maitũ gũti kĩgo kĩa marigũ kana kĩrĩa atĩ ũmwĩtage mũrigo. Mĩario mĩario ĩrĩa twaragia igũrũ rĩa aciari aitũ kana andũ aya akũrũ, menya no ĩgagũcokerera. Mathĩna nĩ maingĩ mũno na mũno rĩ stigma ĩngĩ nguga ya COVID-19 rĩ yoka rĩ, andũ aingĩ nĩ makuire mũno Italy, America, Brazil, kũrĩa kũngĩ. Niĩ ndiaiguire Kenya atĩ andũ akũrũ makuo kĩhuru ũguo gũtiarĩ stigma ĩyo tũrenda tũrekĩra andũ aitũ akũrũ acio me Endarasha, acio me Kangemi na Ikinũ na kũu kũngĩ rĩ, stigma ĩyo tũramekĩra atĩ nĩo magũkua nĩ ũndũ wa COVID rĩ, nĩ tũramahĩtĩria mũno, nĩ tũrahĩtĩria andũ akũrũ mũno. Twakĩrwo nĩ thirikari. Twĩrwo nĩ thirikari. Niĩ ndĩ grassroot na ma ndĩritũ nĩ ngũkwĩra, my brother, niĩ ndiũĩ mũndũ ũmwe ũthiĩte na COVID, mũndũ mũkũrũ wakwa njũĩ na No ndĩ no aiguire minister akiuga. Minister nĩ atwĩrire, no niĩ ndathire nĩ ndathire macinani na nĩ ngoragwo kũu, nĩ ndĩmeraga memenyerere. First, no nginya mũndũ wothe akĩnjaria agakorwo na mask, no marehagio na tweka ũguo niĩ no nginya mahĩmbĩrie, no nginya tũkorwo na maĩ methambage moko, no nginya no nĩ mahotaga gũ keep distance, tondũ matigithiaga mĩciĩ kwa andũ, maticeraga rĩu, matigire gũcera nĩ ũndũ wa stigma ĩyo. Stigma ĩyo nĩ ĩratũma andũ aingĩ mũno akũrũ magĩe na depression tondũ ciana ciao nĩ cireyugithia, "Mami, ndingĩũka gũkuona tondũ rĩu rĩ COVID nĩ yaugire no na rĩu nĩ akuona mwana tondũ ini tondũ rĩu nĩ twaugire andũ akũrũ matigacererwo, rĩu maticeragĩrwo, no ciana nĩ ciretua rĩu ndigoka no ngũtũmire mbeca cia mahĩndĩ ma thubu." Ĩtiguo kũrathiĩ. Rĩu ĩyo stigma niĩ nĩ ngwĩra andũ tweherie, tũtige kuona andũ akũrũ magwĩka atĩa marakua nĩ COVID. Sorry, nĩ tũgũka harĩ wa tondũ he kaũndũ ndĩraigua karatambũrũka kegiĩ meciria. Nĩ wagweta mũno mami, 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 mami. Nĩ athuri makuire tene kana nĩ atĩa? Ĩĩ, nĩ ngũkwĩra gĩtũmi gwĩkĩte ũguo. Athuri, nĩ tuge athuri nĩo makoragwo na stigma ĩrĩa nene mũno. Mekuo. Muge stigmatize athuri, mage stigmatize number one. Muthuri stigmatize rĩ, ĩ akemena na wa mbere akorwo nĩ ahũraga ciana kana mũtumia ũnini-inĩ wao, ciana cikagia mũthuri nja, mũthuri akanjia kwĩmena, either akambia substance abuse kana akaga gũtuĩka social. Na mũthuri, athuri mũtiyaragia, koguo mwaga kwĩyaria rĩ, mũgathiĩ na ihenya. Mekuo. Athuri akũrũ ĩĩ aingĩ mũno, kwĩna wa aingĩ no ti aingĩ kũrĩ atumia. Ta rĩu ingĩ nĩ ndĩmetaga ngamarugĩra ta tũrarĩ na birthday ya Wanjikũ. Nĩ megũka. Mokire athuri ta 15 na atumia marĩ kĩndũ 40. No na kũrĩ onao rĩu rĩ athuri marĩ Na kuo. na No moka self na moka stigma. nĩ ũkuona makĩaranĩria. Nĩ ndĩmabocaga, ndĩmeraga rĩu nĩ mũkwaranĩria gũkũ gũkũ ona mũkũkĩra mũine ndaci haha mũrĩ inyuothe. Na nĩ mekũina. Nĩ makũina. Rĩu ũrĩa ũkũremwo nĩ kũina ngamera atĩ rĩu rĩ gũkũ ndũĩ gũkũ nĩ gwa thayũ, rĩu ũrehe thayũ gũkũ, rĩu gũkũ ti wĩtue atĩ wĩ special, rĩu gũkũ nĩ andũ akũrũ manyitane. No athuri marĩ kuo na unfortunately athuri ti aingĩ mũno tondũ mũthuri angĩkwĩrwo nĩ mũtumia ndeyaragia, ũkona nĩ athiĩ na ihenya, no mũtumia rĩ Gũthiĩ agũthiĩ ũrauga ciama. gũkua. Tuge mũtumia akue, mũthuri atigwo ndeyaragia, no mũtumia angĩkwĩrwo nĩ mũthuri rĩ, athiaga ciama-inĩ, ikundi-inĩ, agathiĩ kũrĩ kanitha, akeyaria, akeitũrũra, no mũthuri ndeitũrũraga. Rĩu ũgakora No ndũĩ nĩguo no ndũĩ nĩguo tũmbĩtwo. Nĩguo mũmbĩtwo na nĩ sorry kaba na pole sana nĩ kuombwo ũguo, no rĩu nĩ mũkwambĩrĩria kwĩitũrũra, nĩ mũkwambia kwaria na athuri arĩa aingĩ. Nĩ ngwenda nginya kwĩra athuri arĩa akũrũ maranjigua na ingĩ ndĩmeraga hatirĩ kĩndũ kĩega kwĩĩtĩkĩra, kwĩyenda na gwĩthamba, tondũ gĩko kĩngĩingĩra mũciĩ-inĩ wa mũthuri nginya ũcio ũtigĩtwo, gĩko kĩu nĩ kĩũragaga andũ aingĩ mũno. Mĩciĩ ĩrĩa mĩingĩ tũthiaga na mũtumia wĩtagwo Rachel nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera, nĩ tũkorete athuri nginya mena magunyũ mwĩrĩ tondũ nĩ merekereirie, ĩĩ nĩ merekereirie, ĩĩ. Igunyũ? Ĩĩ, na mũthuri arwara TB kana arwara mũrimũ matirenda gũthiĩ thibitarĩ. No ciana ciao iha haha mũthuri ũyũ ũrĩkora ena kĩgunyũ mwĩrĩ rĩ, Mũriũ kana mwarĩ rĩ, kana ciana cia mũriũ kana cia mwarĩ rĩ, meha? Aingĩ nĩ tũkuga, nĩ ngũkũhe example ĩmwe. Ciana imwe nĩ kũreka cirega gũtungata aciari. We go back stigma. Ũngĩ stigmatize, ũngĩmena ta makani ũkũmenwo. Ingĩthiĩ Mũiga kana Nyĩrĩ taũni njũrũre na mwĩtĩo, nĩ andũ makũmena nĩ mwĩtĩo. Ĩtiguo gũthiaga. Rĩu stigma ĩyo nĩ ĩtũmaga nginya ciana ciũre. Kũrĩ kũngĩ nginya nĩ gũkora mũtumia arĩ wika, ena tũcũcũ twake, ciana nĩ ciakuire. Ũgakora rĩu either atigirwo na orphans. Ĩyo nĩ problem ĩngĩ ya ũgũkora andũ nĩ marakua, either nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩragwo ya HIV kana mĩrimũ ta cancer, mĩrimũ tuge mũrimũ kana problem ĩngĩ. Nginya nduthi nĩ ciroraga andũ anini, andũ akũrũ magatigwo na ciana. Rĩu na ciana rĩu cikeherera mũciĩ aciari. No kũrĩ ciana iria cirĩ kuo na iria either cikamena aciari kana cikamenda kuma kũraihu, cigetua cigetua ndĩrenda, matirenda kuona mũciari ũcio. Kwĩna mathĩna ma ciana kũrekereria. No ũndũ ũrĩa niĩ njĩkaga, niĩ ndĩ wa njikũ na tũkĩruta wĩra na ministry na macibũ, nĩ njugaga ngũtungata mũndũ ũcio ta mwana ũcio atarĩ ho, na nĩkĩo ndutaga wĩra na macibũ nĩguo ndikahũrwo Ũkaingĩra mĩciĩ ĩno. Ndingĩingĩra mĩciĩ ĩno nĩguo ndanjia gũtungata rĩ, ndikairwo ndĩramacambia. No kũrĩ na ciana biũ biũ cirekereirie aciari. Rũgamĩra hau, tondũ nĩ ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩciĩ ũkũingĩra ũkerwo ũyũ nĩ indo cia mũthee arenda ũyũ. Tondũ mĩario ĩyo nĩ ndĩramĩigua mũno. Wambũi, tũgakinya handũ tũkaigua mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩna andũ akũrũ. One, ndiũĩ kana nĩ ũronire story ĩrekirwo nĩ Gĩkunga, mũtumia wa mĩaka 80 aroragirwo nĩ mũndũ wake wa wĩra Mũganda, aratiga amũhũranga, amũraga, amũikia kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, ena mĩaka 80, akĩrĩ na ciana ng'ima, na hihi ciana ciĩna ciana cia ciana ciao. Yeah? No nĩigua e woika mũciĩ na mũndũ wa wĩra. Marakuruhana kũu na mũndũ wa wĩra, ũgakora ithuĩ no mbeca tũraikia Mpesa, no mbeca tũratũma, no mbeca tũratũma, no ndũĩ abuse ĩrĩa maitũ wanyu aragerera kana baba wanyu aragerera. Tũgacoka o ithuĩ, na mũno mũno ciana cia cianake, tũkanjia gũtwara maithe maitũ thĩinĩ wa abuse ĩngĩ nene mũno, atĩ mami agĩkorora agĩathimũra ũguo nĩoke Nairobi ndĩmũtware thibitarĩ. Kanyaga. Na nĩ ngũtũma ona ndereba kana Uber kana iria ingĩ. Agĩathimũra ũguo nĩ atũmĩrwo ndereba nĩoke ambe aikare gũkũ na ithuĩ. No baba ona angĩkorora thakame hau, Atĩ ona angĩkorora eragwo atue ihũri. Thiĩ dispensary ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Ĩĩ, ndagũtũmĩra ngiri, thiĩ dispensary ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Rũraya rũrũ, andũ me rũraya, ciana ciagĩthire rũraya, priority ya mbere ya mũndũ gũthiĩ rũraya Nĩ mami. Nĩ mami. Baba atigwo na mbũri na ng'ombe na andũ acio ake a wĩra. So mũndũ ũyũ agũkĩaga atĩa gũkorwo nake aingĩra stigma ĩno atĩ ndatũire ndĩmũcaragĩria, nĩkĩo ndokaga mathaa macio, ndokaga ũtukũ rĩrĩa ndagĩa na ndamwatũrĩra mĩgũnda yanyu rĩ, rĩu mũrona we wonaga o nyũkwa, nduonaga mũthee. Mĩrimũ ĩno ya meciria ĩna andũ akũrũ, Wambui? Ĩĩ, nĩ mĩingĩ mũno, na rĩngĩ itanaingĩra hau njuge atĩ ngwĩhoka ũmũthĩ marĩa mothe tũraria bũrũri witũ wa Kenya, na makĩria mũno arĩa magĩthondekaga mawatho, nĩ mekũmenya gũtirĩ watho wa kũgitĩra andũ akũrũ. Moyaga constitution ĩrĩa ĩho, article 57, makauga andũ akũrũ no metĩkĩrio gwĩka maũndũ mothe andũ arĩa angĩ mekaga. Ĩ nduonaga ũrĩa makuagwo makahũre kura? Nĩ metĩkĩrĩtio, akĩrwo matigagĩkwo maũndũ moru, nao no marekwo. No korwo twahana mabũrũri marĩa magĩthiĩte na mbere, tũgĩe na watho wa kũmarora maũndũ ta mau ũrauga ma kuga atĩ nĩ akinyia mĩaka 70, ona ndemenya kũrĩa arĩtia mbeca ici, ikaingĩraga automatically, gũtiraheanirwo huduma namba. Ithuĩ o matingĩrĩa mbere gũkorwo mena gakandi kau, korwo nĩ tũrameciria korwo hena watho na policy iria irakĩrũmĩrĩra. Njoke njuge tũtikahĩngĩcanie mĩano nĩgetha ithuothe tũtwarane hamwe. Kũrĩ andũ amwe, Njenga, no makorwo nĩ mawĩra ũrĩa araruta rĩngĩ Nairobi na maitũ wao kana baba wao e kũraihu, na haha nĩho ingiuga nĩ ũraruta wĩra wega, Wanjikũ wa andũ akũrũ, gũkĩgĩa andũ angĩ aingĩ tawe, tondũ kũngĩkorwo na mĩciĩ mĩega kũrĩa mategwĩkwo maũndũ moru, nĩ kabe hau handũ ha gũtigwo na mũndũ ta ũcio wa kũmũraga kana kũmwĩkaga maũndũ mũtakamenya, tondũ rĩrĩa mangĩkinya ũhoro wa kũriganĩrwo, nĩ mekagwo maũndũ moru mũno. Magĩa dementia kana Alzheimer, nĩ mekagwo maũndũ moru nĩ andũ arĩa mamaroraga, na tondũ ndekũririkana, o ta kana ũrĩa wonaga nĩ gekwo ũru gagacoka kũririkana ge kanene, nĩ mariganagĩrwo. Koguo nĩ mũgũthiĩ mũciĩ na tumenye cũcũ wanyu kana guka wanyu. Nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ andũ aya menao gũkũ, kana nĩ arumagwo ciugo nene nene mũno akamakio. Na nĩ ũĩ kabu ĩthiaga o ũrĩa kana kuma harĩa ge kana yathiĩ wakinya haha tũrĩ Njenga, na nĩ wega twĩcirie nĩ yambĩrĩirie gũtirũka. Twakinya harĩa rĩ, mathiaga mathiĩte mahana o kana. Ũcoke ndũkariganĩrwo, ta rĩu nĩwaigua Joyce arauga atĩ nĩ ndĩrakena na ngacokia ngatho nĩ haha nginyĩte. In fact arokire aranjĩra rĩu ndĩrenda Wambũi tũrute wĩra tũteithie andũ acio nyonaga ũgĩteithia gũkũ. Nĩ tondũ we nĩ akinyĩte akona nĩkĩ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka itekire. Rĩngĩ maingĩ nĩ eke, no meciria maingĩ marĩa mahotomagia andũ akũrũ Njenga, nĩ gũkorwo atĩ he stage ithuothe tũgeragĩra tũgĩkũra. Ta rĩu ĩno tũrĩ tũngĩaga kũruta wĩra na hinya, mĩaka ĩngĩ 5 yũkĩte niĩ ndigũkorwo ngĩhiũka ũguo hiũkaga kana gũkĩra tene ũguo njũkagĩra. Ĩthiaga ĩthiĩte thĩ. Na nĩ wambagĩrĩria kwĩyũria ciũria imwe nditũ mũno. Nĩkĩ hotete gwĩka nginya haha? Nĩ ndarĩ wĩra? Nĩ njakĩte? Nĩ thomithĩtie ciana ciakwa? Nĩ hotete kwĩnyitithania hihi na kanitha, ngatuĩka mũthuri wa kanitha, mũtumia wa kanitha? Ciũria iria nditũ mũno. Itũra rĩrĩ rĩ, nĩ hetwo gĩtĩo? Ũmũthĩ ũyũ ingĩrwara rĩ, ingiuga mbu rĩ, nũ ũngĩnjigua gũkũ itũra rĩrĩ? Kũrĩ angĩ reke ngĩkwĩre, na ngĩaria ũũ no nyende kũririkana uncle wakwa, nĩ mũkũrũ rĩu ena mĩaka 88, nĩ my own uncle, nĩwe mũkũrũ kũrĩa maitũ akĩrĩ maitũ nĩ ahurũkire na mũthee witũ, na ndĩmũroraga ngaigua tha, anjĩraga Wambũi nĩwe mwana wakwa, na nĩ aranjĩrire Wambũi harĩa nginyĩte rĩ, rĩu tiga kũmenyera gũtũma mbeca mũno. Ũka. Ũka, niĩ ndiretigĩra corona ĩyo ndĩkũnyita. No nĩ tondũ ndĩraiguire na kahoma nĩ njaragia mũno nake na thimũ. Na ndĩrera ciana citũ ona ũmũthĩ nĩ njugire nĩ tũkwenda rĩu uncle auga ndaretigĩra corona. Reke tũmuone. No nĩ tũgũthiĩ twĩmenyereire. Tondũ nĩ akinyĩte handũ ciana ciake iria arĩ nacio nĩ ciakuire, mũtumia wake nĩ akuire. Rĩu eiki. Na hau nĩho ingĩenda kuga tũririkane ithuothe atĩ no tũmahotomie na meciria o ithuĩ tene. Tondũ mũndũ ũyũ ũngĩkaigua kũhotomwo kwa meciria ta makĩria kwa depression, gũkaga nĩ kũigua wĩna mahoro. Wĩiki nĩ ũtindire hau wĩnyitĩtie, na ũguo Wanjikũ auga nĩguo. Maragia matikiraga. Ta rĩu uncle okĩte mũciĩ, tũririkanagio ndeto ciothe ũrĩa arũaga mbara. Ciothe. Na ndĩrakwĩra nginya thaa thita arĩ o hau e ritho. Rĩngĩ rĩu ũraigua gũkoma. Tondũ ndonaga mũndũ wa gwĩka atĩa? Wa kũhe ndeto ĩno. Koguo nĩ mekũbatara andũ a gũkorwo makĩarĩria, na nĩkĩo ndauga hangĩaga biũ rĩ, tũtikarege mĩciĩ ĩyo korwo ĩho na nĩ mĩega. Na korwo thirikari yakorwo nĩyo ĩkuoya hatua ya mbere, kũrĩ andũ amwe matarĩ ciana, acio ũrauga rĩmwe nĩ marekereirio, kwĩ mũndũ ũtarĩ kũrĩa arĩ. Ta rĩu harĩa mũciĩ wa Kĩandutu rĩ, he mũthuri tũrakĩire na mamu wao nĩ akũrũ na kĩmwana gĩake, tũroya noguo gakundi ka andũ a Thika getagwo Thika Town Today. Na warora mũthuri ũcio nĩma wamũrora rĩ, nginya nĩ araremwo nĩ gũthika nyũmba kau tũramwakĩire tondũ aramenyerete gũkoma handũ kĩoro-inĩ. Ona cioro ici cia public, ici ciathondekagwo nĩ NYS. Tũmũthondekeire hau na nĩ hega noguo ũguo ũhoro wa ũtheru na kĩ. Rĩu ona tũreciragia magĩũka hau tũmarigicĩrie tũmekĩrĩre maĩ na gathitima. Nĩ tondũ amwe makenagio nĩ ibindi ta ici mũno cia Inooro. Rekei ndĩmwĩre kũu macagi-inĩ, ũiguaga ũĩkaine ĩ, reke ngwĩre mwĩna Njenga ĩ, ĩ mũno mũno mũno. Koguo rĩ, nĩ tũrahoya ta rĩu ĩno rural electrification rĩ, mangĩkĩrĩrwo ona akorwo nĩ handũ marĩng'ethagia, nĩkĩo mĩciĩ ĩyo ĩ mĩega, tiguo? Nĩ tuonaga ũrĩa mekaga ga TV-inĩ kamwe, no nĩ aingĩ, ũkona he ĩni, ta rĩu arĩa maratwĩrora marauga ĩni tũrorwo mũno, ta rĩu Njeri nĩ ariganĩirwo nĩ niĩ. Tũmecirie, na nĩ ega mũno, tondũ niĩ ona my uncle ũguo ndĩraiguire ndagũtha ngoro ndĩrauga mwathani ta mũigange nĩ ũndũ wa maũndũ maigiĩ. Niĩ no nyende gũkĩona arĩ oho kĩmwana gĩakwa gĩkĩgũrana. No nyende gũkorwo arĩ oho. Na nĩ tũmwĩtaga na ainaga mũno. No rĩu hĩndĩ ĩno arambĩrĩirie kuga ũguo nĩ ndĩrambĩrĩirie gũkorwo ngĩmenya ũngĩona ũguo nĩ ambĩrĩria gwĩci nĩ andũ aigana mahotaga gũthoma maitũ wao mũkũrũ, ithe wao mũkũrũ nĩ ambĩrĩria kũhotomwo nĩ meciria, nĩ mambagĩrĩria kũnegena mũno na hau nĩho andũ moraga tondũ marakara nĩ maingĩ. Nĩ ararakara narua. Narua. Na nĩ woka rĩmwe ndarakũmenya ũkona tarĩ gũkũnyarara. Atĩ auga atĩa? Njenga wao. Ũkona mũndũ nĩ arakara. Atĩ ndĩrathiĩ hau cũcũ ona ndanamenya. Ta imagine niĩ rĩu akĩnjĩta ngamũturi. Ũi makariganĩrwo gĩtaranio kĩrathiĩ gĩkĩte atĩa? Kĩũrĩte. Ũgacoka ũgoka rĩngĩ nĩ akwarĩria ũru. Njega no ati no atigire kũnyua njohi na nĩguo athĩnĩtie thoguo no araria ma maragia ma tondũ nĩ twana ũkauga kũu ndigakinya rĩngĩ ndamenyaga nĩ ndahonokire nĩ kũnjokia mũtondo-inĩ. Nĩ mamenyaga atĩ nĩ ahotomwo nĩ meciria tondũ nĩ wega gũtwarana na maitũ wanyu na baba wanyu kana cũcũ wanyu na guka wanyu ũgathiĩ wonete harĩa arathiĩ acenjetie nĩgetha ũmenye nĩkĩ. Kũrĩ amwe mekirwo maũndũ moru tene makĩgĩa na maũndũ marĩa ngwĩraga waihũra itua nda kana trauma na ndiaumire. Ta rĩu cũcũ Ĩtũraga oho. witũ, ĩĩ, ta rĩu cũcũ witũ anegenire nginya mũico no nĩ endete ciana ciake mũno. Ndameraga mũtirorage kaũndũ kega kamwe areka tondũ nĩ aigaga anjĩtaga kĩũnga. Nĩ kĩũnga nĩ mobilizer. Na nĩ mobilizaga nĩkĩo ũrenda heo ngogai nĩ ngũheo. Anjĩtaga we we Wambui ũkaha wĩ wĩ kĩũnga we ũmonganagia o othe na ndĩrakwĩra ndamonganirie othe arĩa twĩtanĩtwo nao na arĩa angĩ othe ngĩmera cũcũ maũndũ marĩa aragia korwo no mũnyite. One thing nĩ aregite ũhoro wa njohi tondũ mũciĩ wake wagũire nĩ njohi. Ĩguka akĩendia mĩgũnda yothe agĩgĩthiĩ kũgũra na kũngĩ. Na acio no aiti nĩ ndĩmendete. Ona rĩu nĩ ngũthiĩ kuona cũcũ ũcio wa mwena ũcio ũcio warerire maitũ kidogo. Agacoka akiuga atĩrĩrĩ, korwo mwatiga njohi no ngene mũno. Koguo nĩ njĩraga andũ aitũ na angĩkorwo nĩ marendorera we, a njoki na arĩa angĩ othe, ũhoro wa gacohi nĩ muonete gwitũ ti gwa kũnyuo njenga. Ũngĩnyua gaka nĩ gekũra. Ĩĩ nĩ gekũra. Noguo nĩ amenyaga. Na nĩ atũraga guoya. Ngamwĩra kamũtangĩnyita maũndũ marĩa mega arauga. Agacoka akauga nĩ wega mũndũ kũgĩa na gatĩri gake. Na nĩguo tondũ no ũrĩmwo ta rĩu hĩndĩ ya corona githĩ andũ matiraremwo nĩ kũrĩha manyũmba ngiri 60, ngiri 40. Githĩ ndũgũcoka harĩa? Harĩa ũguo hanyu ũguo ona no ũthiĩ ũguo gathaku-inĩ wĩkĩre kanyamũ gaku. Koguo ti ũru. Na mũgĩkũyũ rĩ, reke njĩre andũ ti ũru kũgĩa na haku. Onakorwo nĩ ũkauga nĩ ũkenda gũcinwo na kĩrĩ, handũ hanyu mũriugaga nĩ hanyu. Nĩguo nĩguo Wanjikũ andũ akũrũ. Koguo nĩ wega andũ maiguage atĩrĩ, mũndũ ũyũ mũkũrũ ona akĩnegena rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ augaga ma bata ma kũmuonia atĩrĩrĩ, rũciũ nĩgetha mũkahota mũgĩikara wega rĩ, ũũ no ũũ ĩkani. Na ũndũ ũngĩ Njenga ngũkwĩra, andũ acio akũrũ mathiĩ makinya handũ mahotomwo nĩ meciria biũ, nĩ maiguaga kwĩyũraga na amwe makeyũraga. Na aingĩ arĩa mamarehete mĩciĩ ĩno mĩnene, koguo ndikwenda Wanjikũ ni marehwo. Marehwo runda kwĩ mũndũ ataroneka. Ũgũkora eitĩire bafu kana ũgũkora eitĩire nginya na kũu thutha, o kũrĩa areitĩra nginya riko kana gĩtanda-inĩ gĩake. Koguo niĩ no hoe mĩciĩ ĩyo tondũ nĩ mbeca ĩraga. Na nĩ ũru tondũ tũrekereirie kanitha mĩrigo yo yothe, tondũ rĩu ũngĩthiĩ kwĩ kanitha wa Gathoreki, ACK na kũrĩa kũngĩ nĩo mena mĩciĩ ĩrĩkũ ĩyo. Ndirauga kanitha mũtigatige, makanitha marĩa mangĩ mũngĩhota gwĩka ũguo tũgĩe na mĩingĩ rĩ, nĩ wega tondũ mambĩrĩria kũheo kiugo gĩkĩ gĩa kũrĩkĩrĩria mũtũrĩre ũyũ wa thĩ nĩ makenaga mũno. Na ũkambĩrĩria ũkona akiuga atĩrĩ, ta njĩtĩra Wanjikũ nĩ ndaririkana he kaũndũ ingĩmwĩra, ta njĩtĩra Ng'ania nĩ ndaririkana he kaũndũ ingĩmwĩra. Tondũ nĩ athiĩ handũ ahorera, tondũ aingĩ arĩa me mĩciĩ ĩno ya andũ akũrũ rĩ, na mena atarani kũu rĩ, nĩ mambagĩrĩria kũmatwara thabarĩ. Rĩu toguo ndaigua waihũra, ndona ndona no ekire counseling, wambĩrĩria kũria Joyce ta tũhe kuma kĩambĩrĩria. Rĩu tũthiaga tũrorete stages iria cia Erikson, tũgathiĩ tũrĩte wĩ kairĩtu kanini, ehe, wakinya wanake-inĩ waku, aha, hĩndĩ ĩno wakinya kũrera ciana. Ta rĩu nĩwona haha tũrĩ mĩaka ĩno tũrĩ, nĩho mĩciĩ mĩingĩ ĩragũthana, nĩguo? Na haha nĩho haingĩ wonaga mũndũ onakorwo athiĩte akũrĩte wega, nĩ aingũrwo nĩ maroro maingĩ mũno ma mũtũrĩre wa mũthuri na mũtumia ta arĩa maikaraga marĩ erĩ. Ũgakora ũkona mũndũ ũcio rĩ, nĩ agĩa kĩũndũ thĩinĩ wake, ndanyuaga, ona ndoikaine nĩ anyuaga, nĩ ambĩrĩria kũnyua. Na ta rĩu mahinda maya twĩho maya ma virus ĩno ya corona, niĩ nĩ nyonete nginya atungatĩri, mũndũ akĩnjĩra ingĩka atĩa, atĩ ingĩhitha atĩa, amwe magathama Kenya, magathiĩ nja. Nĩ ũĩ wagĩthiĩ nja ũkauga wathire ũkĩhingĩrĩrio, anga wagĩthire ũkĩona wĩra ũngĩ, no nĩ kũra ũrora gwaku. Mũndũ ũcio ta njĩra akinya harĩa mũico, ta rĩu he mũthuri ũretirwo kũrĩa Thika, ndĩraigua ngoro yakwa yahinyĩrĩrĩka mũno, tondũ tũtanahinganĩrio mawĩra nĩ ndamuonaga. Rĩu mwarĩ wa nyina, na nĩ ngwenda sister ya Isaac, we wĩ America, gĩa na thayũ mũno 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 mũno, na maũndũ Ngai no ekũgacĩrĩria. Nĩ tondũ mũthuri ũcio ngwĩciria ũrĩa maũndũ marathire narua narua rĩ, agakorwo atebangĩte. Ũkona mũndũ wao arĩ o kũrĩa, aratara nake mathabu make, mĩaka ĩrĩa enayo, maũndũ make mothe e kũrĩa America nĩmo abangĩte, kũrĩa ndehota gũteng'era, nake nĩ aronete nĩ ahota gũcoka Kenya aikare gũkũ. Koguo nĩ wega ona ithuĩ tũramamũkĩra gũkũ Kenya, andũ arĩa maumaga nja, tũtikamamũkĩre kũmona o mabeca tu, nĩguo Wanjikũ? True. Ta rĩu tokorwo ciaku nĩ ciathirire cia South Africa. Ndirĩ kanyamũ. Ona akorwo ndũgĩkũrĩte nĩ ũgũthũkũma ingĩ. Ũkona nĩ tũmaroraga na njĩra ĩngĩ atĩ mbeca mbeca. Oka mũciĩ cikũninwo, tũcoke tuge ũyũ ndahotaga gwĩbanga America. Na nĩkĩo bũrũri ũcio ti mwega na UK. Kuga ma Australia mau ti kũndũ kwa bata. Reke tũtige nginya kũhũtharĩra andũ ũru. Njoke njuge atĩrĩrĩ, amwe nĩ mamenyaga Njenga ciana ciao nĩ imahũthagĩra ũru kĩmbeca. Atĩ ng'ania ciana cia Wanjikũ itirĩ thukuru ĩ, na we nĩ wathũkũmire wĩna mbeca nyingĩ bengi. Karĩ wathũkũmagĩra. Koguo amwe rĩ nĩ mekithagio maũndũ matarĩ mega. Arĩa angĩ gũcainithio na mĩgũnda ĩgathiĩ. Na nĩ ĩgũthiĩ. Rĩu angĩgacoka amenye ũkũrũ-inĩ wake tondũ nĩ gũthiaga ũguo gwagĩa kaũtheri kanini, tiguo? Akamenya mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria gũikũrũka narua mũno thĩinĩ wa meciria. Njoke njuge Njenga nĩ macokaga makagũrũka. Nĩ magũrũkaga. Na namba nene angĩkorwo ndagũrũkire mwanake, ndagũrũkire na mĩaka ta ĩno twĩnayo, agũrũke ũkũrũ-inĩ wake, nĩ ũndũ icio ndakwĩra gũtitikania itua nda. Indo cia post traumatic stress. Yes. Indo cia maũndũ ma tene. Good. Na mau nĩmo mabataraga kwaria. Mũndũ mũthikĩrĩirie wega, nĩgetha tugaga tombo nĩgetha ũke raini rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio atekũnogerwo, akaheana rũgano rũu. Ta rĩu mama witũ njugaga harĩa ndamũrutire ikamba tondũ nĩkuo agũranĩte, ũguo ahana ũmũthĩ tiguo ahanaga. Ona njĩraga Wambui we muoyo wakwa nĩwe wakuire. Ĩĩ nĩ wahonokirie muoyo wakwa. Ndamwethire nginya na kũu ũguo ikamba, kũu andũ ao matamenyete nĩkũ. Koguo rĩrĩa Wanjikũ ũrauga kũrĩ andũ anini mangĩka wega mangĩenda, na njĩre mũndũ ndũkaga indo cia gwĩka wega rĩ kana rĩ. No ikorwo citarĩ nyingĩ waihũra, no ndũkaga cia gwĩka wega. Nĩgetha andũ arĩa maraka mĩciĩ ĩyo Wanjikũ, reke mamakĩre. Nĩ tondũ angĩkorwo mũndũ rĩngĩ makũrire na ithe na nyina, na matiarĩ na ngwatanĩro waihũra. Ĩkoragwo ĩ hinya mũno, wonaga mũndũ ũcio tarĩ ta ũrĩa ũngĩ Mũkenya, o Mũkenya, na nĩ baba wanyu na nĩ mamu wanyu. Koguo kwambĩrĩria kũikia andũ aya kĩondo kĩmwe rĩ, nĩ kwĩhenia tũrehenia. Hatirĩ na uhusiano, hatirĩ na ngwatanĩro. Koguo nĩ kabe handũ harĩa arĩa angĩ maragie. Ta rĩu kanitha wa Gathoreki rĩ, ndũkĩrĩ andũ akũrũ nginya mabishopu na andũ maigagwo harĩa. Nĩ wahona harĩa? Ĩĩ, na nĩ mũciĩ mwega biũ, na niĩ nĩ ngenaga nĩ arĩa othe twahothire tũgĩaka mũciĩ mwega biũ. Atĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ ekũigua hau nginya matukũ make ma mũico. Koguo no hote kuga nginya makanitha maya mangĩ. Nĩarathambio. Ĩĩ. Nĩararugĩrwo. Egũthambio akinya ha kwaga gwĩthambia. No nĩ arokĩrio. Mathaa Nĩwona? Ta rĩu makinya. aya ũyũ arauga atĩ matiogaga ĩ, makagĩa nginya ndutu mũgongo rĩ, na nda na ngee na Agetwo ndũrĩ. nĩ mahinda ma Matukũ gwĩthamba. tũrĩ rĩ, nũ ũramũririkania kwĩyoga? Ĩti akwĩra hanaga kana, nũ ũramũririkania? Koguo rĩrĩa mũramwĩra nĩ ethugumĩire, na nĩwona nao athuri mangĩkinya mĩaka ĩngĩ makĩgĩa prostate cancer. Prostate cancer, Nĩwanyita? Na nĩ ĩtahutĩtio no ũgĩikare nayo nginya ũgakua nayo. Nĩwanyita? Rĩngĩ nĩ arathi kahinda kaingĩ, nĩ oka gwaku, nĩ athi kahinda mũno, nĩ ariganĩrwo nĩ gwĩka atĩa? Kũhũra mbombo, ndũramwenda nĩ ahakire gĩko gwaku. Ti kaba hakĩgĩe na mũciĩ ũrĩa gũkorwo ũngĩ ũrateithio akerwo atĩrĩrĩ, thaa nĩ ciakinya cia gũkĩra, cia kwĩyoga, kũnyua, o ũrĩa kana gabangagwo. Na arĩ korwo he mũndũ ũgũtũigua ũmũthĩ. Ĩkwĩta njĩra atĩrĩrĩ, Njenga. Itua ya gũkũrĩra handũ ta hau. Ndambĩrĩria kwĩyũria. Ti horu, no no ũngĩtwarwo kũu no heo indo iria ingĩ ciothe na ciana ciaku itiroka gũkuona. I mean, we've gone to all these homes, US. Wakora mũndũ nĩ ekwĩ overdose tondũ erĩga kuona mwana wake mĩaka ĩna mĩthiru. Nĩwathire ũkĩmũtwara no kũrĩha ũrĩhaga. Rĩu mau nĩ mahĩtia. Ona na Joyce no ageithio mũno haha, nĩ mũndũ ũrauga nĩwe wamũrĩhĩire school fees yake form 3 yothe. Ũkauga nĩ njũĩ ndaradirikana, may God always bless her, etagwo Maina wa Mwangi. Ũkauga wamũrĩhĩire form 3 yake yothe, nĩwe wamũrĩhĩire, koguo congratulations. Na nĩ aingĩ mũno marakũgeithia haha, mũno mũno. Jabaira. Kicha tũkwamba gũikĩria na tũgũkorwo tũgĩcokerera na maũndũ maingĩ mũno Njenga tũrona haha, ona ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ, tondũ ũcio nĩ wĩra waku wa passion. Nĩ tũkũgĩa Njenga na policy ĩrĩu maũndũ mehere harĩ Wanjikũ moke atĩ maũndũ maya nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkwo. Rĩu ta ũhoro wĩgiĩ kwĩna hĩndĩ kwarĩ na gathĩna ngwĩciria nĩ kĩeni itũra kana nĩ social ciĩtagwo atĩa andũ acio arĩa maheanaga mbeca? Social services. Ũkona nĩ andũ nĩ marathĩna mũno. Hihi nĩ policy ĩrĩkũ ĩbatiĩ gũkorwo ciĩkuo atĩ mũndũ mũkũrũ nĩ oĩ mweri 5 Njenga Ena mbia ciake. Ta rĩu nĩwakoraga ta ũhoro wĩgiĩ kandi ici cia universal, Njenga, rĩu ũrakora atĩ atumia marakuo na tũkari magathiĩ kwarithio raini atĩ nĩguo Magacinũragwo. Moithio kandi ici cia UHC, andũ akũrũ rĩu, atĩ nĩ mũndũ ũmwe athiĩ are raini, gwakuhĩrĩria rĩ, ũrĩa arehwo na gatuthi mũtumia mũkũrũ kana baba nake agakorwo. Hihi maũndũ macio mahana atĩa at county, ũhoro wĩgiĩ gũthurana atĩa, ona kwara raini, Njenga, maũndũ mangĩ maingĩ tũkwamba gũikĩria na njũĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria. Nĩ ona kwĩna messages, Njenga, tũratũmĩrwo nĩ andũ, Nĩ ũhoro nyingĩ. Wĩgiĩ physical abuse, emotional abuse, neglect, ona ũndũ ũmwe wa kwaga resources. Ta rĩu ũngĩrora, Joyce nĩ aroraka ena tũ resources. Nĩ kuga atĩa? Aroraka ena kanyamũ. Ethũkũmĩire. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda. Asante. Atarĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Thanks, guys, for the wonderful show. Interestingly, before the British came to Kenya, in the Gikuyu community, things like homes for the aged, kind of elderly, and orphanages were unheard of. If you go to Japan, it is the government's policy to take care of the aged, and there are no such homes. Ũcio ũngĩ akauga nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ tabarĩra ĩno. Onani nĩ ndecokia mũno ndatara atĩ baba akuire o tũmwĩroreire, akuire o mamwĩroreire. Ũcio ũngĩ nake akauga, "Njenga, there is a lady karibu na where we live. Her children live in, we hear her children live in very good houses in Nairobi, but when they come home, they come for a day, but they never take care of her. She's being molested and mistreated by the people they have employed for her." After abuse. Arĩa mwandĩkĩte atũmage Mpesa, o mũgatũma Mpesa, ũgatũma Mpesa o acio no mũtumia ũrakuire ena mĩaka kĩndũ 89 na agĩkua. O agĩkua tinda akiuga riko riko no ikaraga na, na mũirĩtu wa mwarĩ wamũtĩkagĩra kĩa hau niho arĩcoka athiĩre mũirĩtu ũcio kairĩtu kau maraikara nako, ũthiĩ harĩa riko harĩa tũrugagĩra, woe ihiga, indo ciaku ngũigĩire hau. Oi. Mũirĩtu ũcio nĩakorire mbeca tondũ o atũme o aheo mbeca aikagia mũkebe-inĩ akahitha hau. Mũirĩtu ũcio ningĩ nake e handũ hairũ mũno tondũ o arĩa matendaga kũrora cũwe rĩu nĩ hingo marenda mbeca icio manengerwo. Mũirĩtu mũnyinyi maranyitana na ithe, maroraga cũwe only gũthiĩ gũkora atĩ indo ciothe cia cũwe iratigĩirwo mũirĩtu ũyũ. Rĩu mũirĩtu na ithe me njera na nĩ moraga mũtumia. Nĩ andũ aingĩ mũno, macira maingĩ mũno tũraigua ma ciana irenda kũraga maithe na manyina nĩguo matigĩrwo mĩgũnda mbaya wĩra. Take toke kũrĩ we Joyce, tugire mũndũ rĩu tũrenda gwĩtwara hau ũrĩ twĩ na Njenga. Hihi nĩkĩ gĩkoraga mũndũ, tondũ we waiga nĩ kwĩyenda, we ndũrĩ na thĩna maũndũ marĩa ũbangĩte, no mũndũ anakinyia mĩaka ke tuge rĩu 55, 65, 65 na nginya harĩa ũrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya magũkoraga ũkambĩrĩria kũririkana hihi hana nĩ ingĩekire, hana nĩ ndekire, mĩbangĩre ũhoro wĩgiĩ ciana, society, ũhoro wĩgiĩ thirikari? Tageria tu gũtũtarĩria mũndũ harĩa ũrĩ nĩguo na ithuĩ twĩna Njenga rĩ, ndũĩ no tũrona no tũrathikĩrĩria. Ĩĩ. Wagweta ũndũ ũmwe mwega mũno wandirikania ũkiuga atĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya mũndũ onaga akabanga. Niĩ ndĩ na ciana ithano na ciothe nĩ ng'ima, no kũrĩ handũ hakinyire ngĩona mĩaka yakwa ya mbere ya kũhika yarĩ ya kũgĩa ciana, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ, wahika wĩciragia nyambĩrĩrie family, na noguo ndekire. Ndahika ngĩambĩrĩria kũgĩa ciana, ngĩthiĩ na mbere kũgĩa ciana, igĩkũra, igĩkinya kuma primary igĩthiĩ secondary. Hau nĩho ndathitũkire. Rĩrĩa ciana ciakwa ciaumire primary, ikĩambĩrĩria gũthiĩ one by one secondary, ũyũ nĩ athiĩ form